na maundu meri ukundaragiria uria nguritie kiuria gutire kurakihutha no muigite mbere twiritwo Bible yaigwo thi igiuka 100 days igiuka 6 months igiuka 1 year oro riu ica ikuhi minister munene Musalia Mudavadi aratwira ningiaga nta miaka iri maundu ni moru biu twina hakikisho ri kwati na thutha wa miaka iri tutigacoka ningi twirwo riu ningi miaka 5 mbere nene gumanyithie gatonya na manyithie muthikiriria haria arathikiriria wothe ati bururi ndwakagwo ni ageni na bururi wakagwo ni ene na kuria bururi urari muhaguku no muhaka twake tondu gutiri undu munene tugwika ni guthii na mbere na kunyitirira bururi haria Uhuru arautigeire na rambirite ciothe iria irakorirwo ciumanite na thirikari yake ni ithu tugukua na iria igukorwo cikuo miaka 10 igakuo ni ucio ngiugoka uguo niguo bururi uthiaga na njugi ati ire maciri okuo na tutiguga itiri kuo tondu akorwo ni machuade cia mathire ta maingi macio maria makorirwo mekuo mathire ma 9 trillion gukorwo tuki budget tukumariha tutikauge tutika consider ati ciringi igiri turariha na ni gukora ati akorwo ni revenue yanyu thutha budget ire taru mwena ya 3 trillion ni gukora ati mbeca iria mbecetwo kuriha mathire ni hakuhita nuthu ya mbeca iria murakorwo muki budget na agikorwo 60% ya revenue ira turarogota ni hakuriha mathire urenda gwika mathabu ugi ati 40% icio mbeca iria murakorwo mwitigeirie na 40% yanyu no ho mugucoka murimiti mbeca iria mwikurukagia kuria gwitagwo county na mucoke mukorwo ati no ho mukuriha nyamu ciitagwo recurrent expenditure cia mishara na ndoiregi ciothe na musafa mukorwo ati no mugota gwika savings mwike development kogo gakiona ni kauthi gacake muno na no gwikirwo undu wa gutuma ati gukorwo kwina change egutuma tuhoro tukiriha mathire me makunderu hanini maikaikuruke makorwo ati mari kule level yake 50% kana kiadada na nigetha bururi utigwo we na kamweke ga ku breathe ga kuhota kuhingia ikiro icio ingi cia kuriha andu mishara yao tondu ni mando tari na akone biata icio cia counties ni mando tari na thirikari ihota gukorwo ati no itigirie kindu gia gukuria bururi undu mwe ni ati riria county ciokire ni ndeciragia ati county ni guteithiriria thirikari na gicunji kinene gukorwo ati mbeca cia ndivovwo ni ri hota gwika maundu manene ground na kuria thi koguo thirikari ikonekanira hakura no ru ukora county kinya cio gwe county ibecaga ati recurrent expenditure ni 99% ukarigwo 1% igikira ni development iri kwigika ko garo ati gona no tukoto cirie ni twateithika muno no gukona 47 other new government no ikorwo no cia kuria no ti cia korwo cigika maundu magutuma koguo na njira nguhi urera andu magwithia expectations brenda ni ati titu turoiga no ni uri statistics kihana koguo uguo niguo kuhana mwacothia murera andu maundu macio mamwe meranirwo no wabere no tukorwo ni twereirwo maundu manene na maundu macio matingikinyanira gutakoretwo kwe intervention cia kuhota gukorwo cia gutukinyiria hau na nikio kukorwo ati agonte finance bill ni gukorwo ati ni rahutia andu muno makiria no korwo kuri eastern west and north ukaga undu ungi bail out thirikari gukorwo kiambatire kinya hau na undu mwe ni ati gutiri kindu gitagwo public money kire gukorwo na kio thirikari korwo ni taxpayers money na undu ngoingira kuga ndikiriria ni ati ndungihota gutaxi andu aku makiria muria mangihota gukorwo no mahote kuriha magoti koguo no nginya korwo na very thin line ya ku balance uria utakohota utumia andu aku fiu malemererwo ni kuriha magoti macio ringi to mangirema ndungikimoraga yes haya gwiciria reke tu no negwenda kuigua na ihenya gwetete ndiraigua mugitindika one man one shilling nireciria riega tondu tikuga ati BBI riria yokire ati reciria ria one man riari riuru no ria kuire tondu ria kuanire hamwe na mwana tondu ngihotire gu safeguard one man vote no hote gu safeguard maundu macio mangi
andu matendaga ni mari kuri mbere nene kejuge ona igoti ryo rĩeneri rĩarĩ na bahati ya gũkorwo atĩ nĩ rĩatwarirwo petition tondũ matigituka petitioners na no amenya nĩ mekĩrĩirwo mũndũ hau wetagwo ombudsman na no matioragire mwana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangĩ marĩ kuo no nĩ mwana hau nĩ mareherwo mũrũme gakwĩrwo ga kũmaikarĩra ona makamenya tondũ nĩ oka haha rĩu na nĩ atũkora na ha mwana egũkwĩrwo hau koguo in short kũrĩa tũmaũndũ twakĩrĩ kuo tũtarĩ nyamũ yaragwo expansion of executive yarĩ thĩna ũmwe na njugi atĩ ti kuga atĩ ona yangĩ matiamĩendaga tondũ ngĩrora nyamũ ciĩtagwo political balancing ona ũmũthĩ William Ruto no arathire aracaria gĩtĩ na korwo gĩtirĩ kuo gĩtagwo kĩa mũndũ ũcio wetwo chief minister na araheo obici nene koguo no ta prime minister in short koguo nake no arandandũrire onako nĩ na some reservation ya kuga ũhoro wa BBI but I would say igana warĩithia gĩkua no ndikuga atĩ one man BBI as a whole yarĩ kĩndũ gĩthaka no tũkara ti twarĩ ho twakũgucĩrĩria andũ no ũhoro wĩgiĩ one man one vote ni harĩ nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndĩcirie ũhoro wa njugi ũhoro ũcio nĩ wa bata nĩ tondũ nĩ ũrĩa njũĩ magoti tarĩu mekuoywo magoti maya maingĩ megũthiĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mena ũhoti wa kũhũrĩra biacara andũ arĩa mena ũhoti wa kũrĩma andũ arĩa mena ũhoti wa kũ-export na ndarora andũ acio rĩ no andũ arĩa metagwo andũ arĩtu arĩa makorwo na bidii na indo ici magoti marĩkia kũrengwo ũkoraga andũ arĩa main beneficiaries a magoti maya nĩ andũ acio mataikaraga kĩndũ thĩinĩ wa gĩkabũ na andũ acio maroragwo gakora atĩ mũndũ ainũkia ciringi 28 na mũndũ ũrĩa ũraruta magoti macio akĩinũkia ciringi 6 weka ithabu rĩu ũkona rĩtirĩ handũ rĩrarehe balancing na nĩkĩo ũrakora atĩ kwĩna mwana wĩ Nairobi na mwana wĩ kũndũ gwĩtagwo Juja kana Ruiru mwana ũtangĩhota kũhe makĩria ma ciringi 5,000 kĩndũ gwĩtagwo bursary tondũ wa namba iria cikoretwo ciĩkuo ũrĩa cinene no korwo one man one shillings no ikorwo nĩyo level of distribution of resources ndirakũra gũtirĩ mwana ũtangĩthoma na gũtirĩ mwana ũtangĩthiaga na ngiri icio thiaga na andũ a Garissa na kũrĩa kũngĩ gũtagwo Banisa na kũrĩa kũngĩ gũtarĩ andũ na nĩ tũiganana koguo one man one vote niĩ harĩ niĩ nĩ determiner na ĩna bata mũno gũkĩra ira na nĩgetha andũ maiganane nĩgetha mũndũ wa magoti ono ũramaruta makorwo makĩmũteithia tondũ magoti ndũngĩhota kũruta tiwe mateithagia andũ angĩ na njĩra nĩ nguona nĩ yagĩrĩire kwarĩrĩrio na ihinda rĩtirĩngĩ o rĩu tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia marĩa mangĩ ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩrwo mwaki na nĩgetha representation tũrote kũgaya mĩhaka na mĩhaka ĩkĩgaywo korwo nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha andũ thauti ya andũ ikinye ihote kwario ndũngĩkorwo ndĩna andũ 500,000 na wewe ũkoragwo na andũ 50,000 kana 20,000 na uruto wa kura yakwa na yaku no umwe koguo hatirĩ na ũiganĩri wa kũrepresent andũ acio koguo andũ acio nĩ mekwenda makororwo nĩkĩ kũrĩkagwo kana nĩ gũcenjia tũthiĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo college system kana tũkũhũthĩra kĩ ya gũtũma kura ĩyo ĩkaiganana na ĩyo ĩngĩ nayo ciringi ĩyo ĩkaiganana na ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa distribution na nĩgetha andũ matigũkorwo atĩ nĩ ithaka iroragwo na kana rũgano rũngĩrora ihu gwakorwo atĩ nĩ andũ tondũ ona kũu kũngĩ ũrepresentaga na you represent people koguo ndũrepresentaga rũhuho. Asante sana mheshimiwa, reke tũkinyie hau, thengio mũno. Na nĩ ndakena mũno Gatonyi wa Mbũgua nĩ kũhe mweke ũcio na wakĩona ũngĩ nĩ ũrĩnjĩta. Asante sana. Thengio mũmemba nĩ gũkorwo na ithuĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ Ka